njĩra iria mekuhũthĩra gũkũria mĩmera ya mwanya ĩrĩa ĩkũmahe hinya wa mĩĩrĩ nĩguo gwĩthema na kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Onera maũndũ ma magegania mũno tondũ nĩmagacererwo nĩ athondeki a ndawa cia ũrĩmi cia ng'ombe cia andũ na andũ arĩa maraheo marathiĩ nĩ ngabana gũteithia arwaru itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mũtĩ-inĩ, Thindĩ, mwena wa Kahuru, Kaimba, Injinia. Nĩnyonire kũrĩ na ũrĩmi mwega mũno na ndona kũrĩ na ũrutani mwega. Kũrĩ na ithuĩ tuona andũ a gũtũcerera na kũu mĩgũnda-inĩ nĩgetha nao matuonererie kũringana na ũrĩmi ũyũ. Ona ũhoro ũyũ wa minji cirĩmĩtwo haha na minji ici nĩme. Oguo iria itarĩ njohe itirĩ na minji, no ici njohe nĩ cirũgamĩte wega na ciĩna kĩndũ kĩngĩtuo, no iria itirĩ kĩndũ cingĩtuo tondũ ici nĩ njiaru wega na ikarũgama wega. Ona ithuĩ no twende gwitũ gũkũrĩ ũũ tũkorwo tũkĩrũgamia minji tũkĩhanda. Oho nĩmorĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra nĩ yateithĩrĩria kwarahũra thothaiti iria irarũgamĩte kumana na mathĩna matiganĩte nĩgetha arĩmi mahote kũgunĩka na moteithio ngũrani na njĩra hũthũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Kuma Nyandarua tũkĩgame nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩguo kũmatia ngwatanĩro ya mũingĩ na maabitha a borithi na kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũingĩ, maabitha a borithi na maabitha a wathani wa matũra nĩ manyitanĩire gũtabania mathako matiganĩte kĩharo-inĩ kĩa Ihũra. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ egũkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩu na tũharĩrĩria riboti ĩno. Mũingĩ wa Murang'a atwarithia matatũ na bodaboda gwata maabitha borithi a ceceni ya borithi ya Murang'a nĩ manyitanĩire mathako-inĩ ma hamwe kĩharo-inĩ kĩa Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a. Itanya rĩa mathako maya nĩ kũmatia ũnyitanĩri wa mũingĩ na maabitha borithi harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri, amu kaingĩ wĩkinaĩ nĩ wĩhagĩrĩra nĩ kwaga ũnyitanĩri mwega na mũingĩ na maabitha borithi harĩ kũheana riboti o ciothe cia gũthatia ciĩko cia wagarari wa watho. Sisi ni watu kama wao tu, wasiogope kutuambia maneno, kutupatia information ndio tuweze ku-act on that information na tuweze ku-provide security. Pia nataka kujulisha tunakuanga na platform ya kureport incidents. Kama unaogopa kukuja forward, inakuanga 988, inaitwa Mulika. Mathako maya marũgamĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Trust Ndagĩtarĩ Stanley Kamau nĩguo kũrehe anyitite miothe mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ na gũthondeka rĩera rĩega rĩa biacara na gũikarania kwa andũ. Tũkĩte nĩgetha mũndũ angĩkorwo na kaũndũ angĩenda kwĩra borithi, mũndũ angĩkorwo na kaũndũ angĩenda kwĩra atongoria a matũra, mũndũ angĩenda kaũndũ akwenda kwĩra provincial administration kuma civil nginya county commissioner na kuma mũborithi ũrĩa mũnini mũno nginya county commander, nĩ mena chance ya gũkorwo makĩaranĩria hamwe na mamenye atĩ andũ aya othe ti nyamũ, nĩ andũ otao. Maabitha borithi makĩiga kĩrauni na mĩcinga thĩ na kũgwa kĩharo na atwarithia a tuktuk, matatũ na bodaboda. Watakuwa idol, watakuwa nakuja hapa uwanjani, wanajumuika na askari. Mimi mtu wa matatu nisiogope askari. Askari asione kama mimi ni mkora. Mtu wa nduthi asione kama mimi ni mkora, asione kama askari pia ataka kumharas. Tuingiane kwa sababu sisi ni binadamu. Ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũrehe ũrũmwe wa maabitha ya borithi na mũingĩ, kuona kaingĩ hatikoragwo na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ kao. Mũndũ wa bodaboda nĩ wa bata mũno, MTN nĩ ya bata mũno, the PSV, thirikari and every other person. We are now a family as we pray together. I congratulate this and I'm behind it. Nĩtũĩ thirikari yenyewe, borithi yenyewe matingĩhota kũiga ũgitĩri, no mangĩnyitanĩra na mũingĩ na community nĩ tũkũhota kũgirĩrĩria ciĩko njũru iria irĩ icagi-inĩ citũ. Atongoria mwanya mwanya nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria kũhũrana na ciĩko cia ũmaramari. Nĩ tũĩ kaingĩ andũ nĩ metigagĩra gũthiĩ kũripoti maũndũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra atĩ wona mathi ma ripoti nĩ megũcoka mau mothutha. No rĩu ũmũthĩ mokĩte me hamwe nĩ mekũhota gũkorwo mena ũiano na magakorwo makĩnyitanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wakĩigua Kamau Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyako kuma metu nĩ Ndigi Magoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Ser Wambui wa Mwangi.
Mwiroreri mwende uguo niguo maundu matinda kiharo-ini kia ihuraga tauni-ini ya Murang'a kaunti-ini ya Murang'a ni njira imwe ya gukiguithania maabitha a borithi undu umwe na muingi wa mwena ucio matige gwitiganira. Riboti iyo tunengererie mweke wa gucenjia ngia tuingire iharo-ini tumenye na kuo ciana cia atumia ciatinda igika atia no ni thutha wa guthumura o hanini. Ataramu acio maugite ona thengia wa arimi mwena wa Ari maretwa ni Eunice Wangui na muthenya wa umuthi ndina gikeno kinene ni undu ne ndarikia kwinyitira tito ciakwa igire na Ngai ni mwega tondu tiga ni Ngai ndigwiciria ningihotete kugura plot icio uria ndingira wa mama wenzangu ni mathie na mbere na kugeria kugura plot kuringana na uwezo wao ni tondu ni henda ndambageria kugura plot icio nilikuwa ninalipa 10 nalipa 5 nalipa nini mpaka ninafikisha hiyo 70. Nataka kushukuru dhahabu kwa sababu mimi nimekuwa investor na nimefurahia uaminifu wao. Hii season enjoy na GoTV. Beste yako wafuta. Tuna connect na ligi zote. Jishikie GoTV leo ujinice na the best futa live on SuperSport. GoTV. Love it. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera una magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ nini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri mwende na gitio kinene riu njitikiria nguhunguria iharo-ini tumenye na kuo maundu matinda atia na tukiambire ni ati timu ya Gor Mahia ni hotirwo ni timu ya Al Ahly na bao 3-0 ngucanio-ini ya mbere ya mbere ya raundi ya keri ya gwetha tigiti wa mbitika cia CAF Champions League iria ithakirwo umuthi kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi. Bao cia Al Ahly ikunikirwo ni athaki Rami Rabia ndagika-ini ya 14 na Pasi Tau ndagika-ini ya